Mutino wa mwaki ũrĩa wahanĩkire tarĩki 13 mweri mũthiru mwena wa Thomela ikipia irathiro watigire andũ a nyũmba ĩmwe ũtheri na igũrũ rĩa ũguo kĩmaigĩrĩra mũrigo ũngĩ wa ũrigiti. No akĩha makĩria nĩ atĩ andũ atatũ a nyũmba ĩyo ĩmwe nĩ makuĩrĩire mũtino-inĩ ũyũ, arĩa nĩ mũndũrũme na ciana ciake igĩrĩ. Mũthuri wakwa nĩ ainũkire o ta kawaida na akĩingĩra nyũmba na tũgĩikara thĩ ngĩmũhe irio na akĩrĩa na akĩnyua cai. Kuma hau niĩ aumire nja agĩcoka na gĩbũyũ kĩarĩ kĩa yellow kĩa lita igĩrĩ. Mĩario ĩrĩa anjarĩirie no kũnjĩra atĩ ndangĩkua arĩ wika, arenda tũkue ithuothe, ndagatũtige na thĩna. Kuma hau no haitire betũrũ na akĩhũra mwaki na akĩhũra gĩbiriti. Kũrũmĩrĩra mũtino ũyũ, Caroline wa ithera ũrĩa wahonokeire arakaire andũ a wendi mwega mamũkwetha, kũrĩa aumũkanĩte na kuga atĩ mũthuri ũyũ nĩwe wamũndirie mwaki ũcio arĩ na itanya rĩa kũmũnina na mũciĩ wake wothe ĩndĩ we na mwarĩ ũrĩa warĩ cukuru makĩhonokera mũtino ũyũ. Mũtũrĩre wa ihinda rĩrĩ nĩ mũtũrĩre mũritũ mũno mũno mũno, tondũ ndirĩ ndaikara thĩ nduĩkĩte nĩngũtegemera mũndũ, ndirĩ ndaikara thĩ njetereire kĩndũ ndeherwo nĩ mũndũ, no rĩu nginya ndawa iria ndĩranyua ndingĩhota kwĩgũrĩra. Ndĩna ruo rũingĩ mũno ngoro. Gwata ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ũndũ wa mwana ũyũ wakwa. Ndamũrora ndamenya nĩwe ũretegemeagĩra. Na rĩu moko na magũrũ ndarĩ ũndũ angĩhota kwĩĩkĩra. Na ruo rwa gũkorwo ndete ciana igĩrĩ nini itararĩ na mahĩtia. Thutha wa kũrigitĩrwo thibitarĩ-inĩ wa Nanyuki na kũheo rũtha rwa ihinda nĩguo agathike ciana ciake, rĩu Caroline arehoka andũ a wendi mwega na makũmũkuatha kuona ndarĩ arage na ũhoti wa gwĩtwara na magũrũ make. Mũtino ũyũ nĩ wahutirie pati ya ũthiũ wakwa, moko makwa merĩ na magũrũ makwa merĩ, tondũ ona harĩa ndĩrathiaga kũruta kawĩra karĩa ndutaga, ndĩrarutaga wĩra wa saruni o hau Thome, rĩu kwa ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ wa moko maya makwa merĩ na magũrũ ndingĩhota gũkorwo ngĩruta wĩra wa kũrĩa ndĩrarutaga, koguo nĩ ndĩraigua ndĩna ihinda iritũ mũno. Kinyĩte kinya kũhoya ũteithio kũrĩ andũ, tondũ nĩ athiaga thibitarĩ, nĩ arahũthĩra ndawa, nĩ arabatara gũtwaragwo thibitarĩ o thutha wa mũthenya ũmwe, atiragĩria mũthenya ũmwe, na ona thibitarĩ ti rũtha ahetwo, nĩ mbiru kũingĩha. No twendaga oke mũciĩ nĩgetha twambe tũhurũkie ciana ciake na tũhonokie mbiru ya mũciĩ na mbiru ya thibitarĩ. Andũ a nyũmba marauga macokete mĩhuko na ciothe igathira magĩtangĩkĩra mũtumia ũyũ, na rĩu nĩ magĩte ha gwĩtiria. Ona gwa gwaka etwo ndĩ aciari akwa ndakoretwo ndaka kanyũmba ka mabati harĩa, ngĩcoka ngĩtĩrwo mwana wakwa ahana ũguo ũramuona thaa ici, ndirĩ ũteithio ndĩramũhe. Ona tiga hii nĩ mama yocio ũgeretio kũmũnyitanyita, niĩ ndĩcingo matha na hetwo gwa gwaka gũkũ, ona kaburi ndĩraheirwo nĩ maĩ matha, mwana wakwa nĩ arerutagĩra wĩra. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.